Itũra-inĩ rĩa Ngũrika Nyandarua nĩkuo njorua ya Mau Mau General Kĩambatĩ wa Njora ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 106 athikirwo, aruna ake a Mau Mau na ciana ciao makĩruta thirikari mahĩtia nĩ kwaga kũrũmbũiya njorua cia wĩyathi na njĩra ĩgwete. Nĩ kũmaka na kũigua kĩeha angĩkorwo ma General ambataga irĩma akaigua ta mbũicarĩ igũrũ na ndarĩ kĩndũ ona kĩmwe angĩgana. Ona atongoria arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩ manyitire uge ũcio mbaru na kwenda thirikari kũhingia ciĩranĩro ciayo. Museum ya andũ aya Mau Mau already mũgũnda nĩ rutĩte. Tathogwo maigua seneta Ndethũ akiuga he mbeca twereirwo kuma kũrĩa ministry kũrĩa kwa museum na nĩ twetereire na nĩfuatĩte na nifuate, na mimi nataka kusema nikiwa hapa, tafadhali hiyo contract, kwa sababu najua ilitangazwa na watu wakapra hiyo tenda, hiyo pesa iwachiliwe, tukuje tujenge mji wa wana Mau Mau pale Kinyawe, kwa sababu sisi kama county tumetenga shamba hiyo. General aitu makiria guthira o makirago ni tukurorwo Kibaki witũ akigeria nini magikinya haria makinyirie. Riu riria turari kuria mathiko gwake mathira ni muyi kou ndarĩ kuo kũrĩa gwake mathira kuo kwarĩ kwa mũico nĩkuo gwatũroretie kou nĩkuo maheni marutirie rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Hiyo watia Mau Mau niangalia maneno yenu atumesema mwili wa Kimathi umezikwa huko Kamiti ndani ya siku 14 nitatumana huko Kamiti ili Kimathi atafutwe na hiyo maneno nitakuwa nimemaliza. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũthikĩrĩria makaya ma arũĩrĩri a wĩyathi kuona no marakua kumana na ũkũrũ. Na tukiona ithuĩ rĩa tondoritie devolution ona ithuĩ ta magavana no tũhote gũteithia andũ aitũ a Mau Mau. Niĩ rake gĩatũma ndoka ndarakara Senator Mathi nĩ gũka ngakora atĩ mũthuri ũyũ ndaigeirwo bendera ya Kenya na hĩndĩ ĩrĩa yothe twanathikana gũkũ andũ a macunjaa kana nĩ kĩboko nĩ mũkũririkana no mwaka mũrĩa kũigĩrĩrwo kĩ bendera ya Kenya ĩrĩa arũire wĩyathi mũkĩthoma rũgano rũrũ rwake. Koguo na ũmũthĩ no tũkĩgĩa nĩ apology tondũ tũtione karainũ kage kĩagire na itũ itũ agĩthikwo kũrĩa Njabi-inĩ gwĩkorwo kwĩna ciĩranĩro nyingĩ mũno makĩria na nĩ mwaiguire nĩ cihinge na njĩra ya naihenya nĩguo tũtigae gũcoka kũhũthĩra andũ aya nĩ ũndũ wa ũteti. Na noguo maitũuga nduma haha hakuhĩ niĩ nĩ ndanyita ũhoro ũcio nĩ tondũ ona angĩkorwo andũ arĩa tũracindana nao mena mĩcinga na ngari nene cia matharaita tũtirĩconokaga kuga atĩ moraga ciana citũ nĩ mareka ũru, tũtirĩconokaga kuga atĩ mĩtaratara ya gĩthomo yathũka nĩ yathũka. General Kĩambatĩ athikĩtwo na njĩra ya kũheo gĩtĩo kĩa mũthia nĩ thigari cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Atongoria makiuga njorua cia Mau Mau cibatiĩ gũthikagwo na njĩra ya gĩtĩo. Nĩ tũreciragĩria kweli nĩ ma General Kĩambatĩ nĩagĩrĩirwo kwahumbĩrĩtwo na bendera ya bũrũri, no tondũ ithuĩ tũtirĩ na ũhoti wa bendera ya bũrũri tũkĩrĩkia kĩgongona gĩkĩ nĩ mũkuona na maitho manyu ciana cia Nyandarua, thigari cia Nyandarua nĩ ikũrũgama haha na nĩ igũthaitha na nĩ ikũheana gĩtĩo gĩa kuota ngari nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ tũraumagana. Yuma thabarĩ ya mũthia ya kugĩra ũhoro njorua ya Mau Mau Kĩambatĩ wa Njora ũrĩa ũkuĩte arĩ na mĩaka 106, atongoria matiganĩte o hamwe na andũ a bamĩrĩ makĩririkania thirikari bata wa gũkorwo makĩrũmbũiya njamba cia wĩyathi. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kanjuĩrĩ gũkũ kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon.